Wewe ndio ngore amana gwita. Ate murenda? Wewe ni acio marauga kihi. Tikihi na mukauga mukenete muno. Andũ acio mũrĩega. Mwathani agacwo. Arĩa mekũrĩa thutha hoĩ. Hoĩ. We mũrakaru hoĩ. We wanduthi hoĩ. Andũ arĩa mwaki ibaki kinakio. Andũ arĩa mwaki nĩ ũndũ wa nongari hoĩ. Andũ arĩa monire andũ maroka na matiramenya kũrĩa mathiĩ mona maingĩre hoĩ. Acio nĩ waingĩ. Gavana aitũ muthenya wa mũthĩ baba yao mũndũ gwĩtwo gavana aitũ Kafaka Fogo, asante sana. Ndio Congo Smart, asante sana. Galati Beroka, Mheshimiwa Maseno Gali, asante sana. Kiaiwa Murena, asante sana. All the aheshimiwa karibuni sana. Thank you very much. Ndio wangetaka kutia hivyo kwa nani ndio Mase no Gali. Nĩnderwo he mũndũ wĩtagwo Baraka Smash. Nĩwamba igua ũhoro wao? Wengethia. Ngethia we. Oka. Oka. Mwehe gacira. Menye harĩa kũgera. Ndĩrenda tũthiĩ na maũndũ ikinya gwa ikinya. Ngera haha muoe mũmũrekie na gũkũ. Muoe mũmũrekie na gũkũ, yes. Gera haria, yes, asante sana. Gera hau. Haya, rugama haha, ndukambe kũgethia, rugama haha, ndukambe kũgethia. Haya, rĩu inamĩrĩire ũguo. Nĩ mũkwenda mũndũ anyitane na Baraka Smash amagũthondekera kaũndũ. Ona kaba mbeca ciaga kũigana tuongererwo nĩ top kia haria. Nĩ tiguo. Haya, inamuka uthekere ungethetie wega. Inamuka ungethetie wega. Tukahumbe, urenda tuguteithia te wega giki gitinyitagira guku. Yes. Haya, nĩ ũndũ wa top kia ri. Rona kũrĩa heshimiwa theka ukenete ngevia. Yes. Theka vio yeturore. Ora turano goko theka vio yeturore. Yes. Baraka Smash, uka na gũkũ mũndũ wa Baraka Smash. Nĩtwaretie na Baraka Smash hĩndĩ ĩngĩ ũyũ akĩrĩa gũthiĩ gwĩkĩrwo magego. Rĩu ndũkamwĩkĩre magego ma biũ etha ma mbũri thiĩ mũkĩaragia ũthondekwo ma mbũri. Mwarie na mũndũ ũcio ũrĩa mũkũmũteithia. Asante sana. Thank you very much. Aheshimiwa arĩa marĩkĩtie gwĩkinya thaa ici rero twĩna Congo Smart, asante na Mheshimiwa Rahabu Mwaura, asante sana nĩũkinyĩte. Honorable Thogori, asante sana. Wakũrĩa Gĩtaru, asante sana. Kiaiwa Murena twĩnawe, Honorable Zipi ona wĩ gũkũ, koguo karibu sana. Tũgũthiĩ kinya gwĩkinya tũgĩthiĩ hau angĩ twĩna atangathi aingĩ mũno a ceceni mwanya. Twĩna Muoroto FM, twĩna Kameme FM, twĩna Gũkena FM, twĩna Coro FM, na ĩngĩ ĩtagwo Kũhihia FM. Kũhihia. Mbona kaleti? Now. Kamdoka kazi nigego ukata ikasiga nona. Twambe tukaithia nĩ mũndũ wĩtagwo Pinduria Gathuke Mondo. Ni kumba kule kwa Kameme. Gathuke Mondo karibu sana. Hiyo ni
mudo sira thaka rwimbo hau maria ri tukoragwo na gwa Kameme umwe tagwo DJ Aslay kana Aslay we ungi nake turutaga wira nake gwa Kameme tagwo DJ J25. This is your favorite DJ. DJ J254. Ndio mwekenya mwapo sio. Ega okay. Kahana ga mundu. Ati hana nake? Ega buke. Kahana ga mundu. Muthenya wa muthi ni muthenya munene tondu Maseno Ngari mheshimiwa nä tå koretwo nake nä andeithĩirie andå ana å rä a ndaigä ya gwa Kameme ngä ka tabarä ya nyama choma mix na DJ J254 na ndä roiga niä macä ndahorirwo nä må irä tu oimä te anyitä two agatwarwo gä thii må gä kå yå karä kanini na goka gä kå yå gakä å ra muthenya mwe kä hå rä ra nå ngari ndandeaneirie kana nagie kuoya thimå kandeteire thiä mena manyarä satane magä ka cå rå cinä njanjo aca aoya thimå na nä andeithĩirie ciana nä kä o ndä gå kå twarä kia tabarä ya zilizopendwa kå rä a gwa Kameme thaa mũgwanja nginya thaa 10 na DJ J muthenya wa rå cio twä kaga mathako twä na mzima metagwo mwä garä twathiä tå koiga yeta ahlan wa sahlan no njä tä kä rie gå nyitio geni kwa moyo mkunjufu kumithire gå tarie kä mathako narua gätagwo superstar Washington Gathuke Mondo aka Yuaka Sungula kiharo kia Ruiru Stadium umuthi gitina thako na hanini thutha wa kuona atä Maseno Ngari akiruguria Maseno Ngari Foundation aheshimiwa atangathi naini ni megukite na nikio hagire handu kihenjo kana manyare magibungeire mbao na niguo kwigita tiguoya na kwigitira ni kwega kuri kuhonia nigitagwo superstar Washington Gathuke Mondo aka Yuaka Sungula. Makofia wakasungura na wakuria Kameme FM na nä kwenda atangathi othe harä hothe marä moke na gå kå Kameme FM, Muoroto FM, Inoro FM, Coro FM, acio ngä narä kå Kayo FM, Kuhihia FM ukaina gå kå ukaina gå harä hothe må nä guo tå thikinya rä u rä ngä nä ndakuona bwana Kennedy hau gå kå mwena ithambio ukaina gå kå ukaina gå kå nä getha tå gaithärie ihenya tå thi hau hangä nä å ndå wa gä thara nä twenda kå launch foundation ä no må thenya wa må thä and thank you very much Maseno Ngari nä gwä ciria rä ciria rä u na ngekorwo wa gå kå rathima aria